thĩinĩ wa star 317 hash ũgũkorwo gwĩkĩra cekeri ciaku gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 gũcagũra nĩ box number 1 all the way to box number 5 na every box has some money iria ũranengererio we wĩta mũhotani koguo geria munyaka waku you never know kana niwe ũgũkorwo wĩhotanĩire na tũrĩ na hotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ koguo nĩ wega nengererie mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ cekeri ciake ũrĩa ũkĩgeretie ririkana nawe no ũkorwo wĩ mũhotani mũndũ egwĩtwo atia egwĩtwo Jennifer Wanjira nĩ mũrengerie cekeri ciake Wanjira wĩ mwega Nĩ na ũrĩ wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga kũu nĩ kũrathuthua kwĩna heho ngĩhĩte mũno gũkũ ona gũkũ Nairobi tũtwarĩte kĩrĩu nĩguo nĩkĩ wĩkaga kũu gũkũ ngoragwo nyendagia mboga aha kabeci mama mboga nĩ wega mũndũ akĩhania mwathani arathime wĩra wa moko maku harĩa thĩinĩ wa star 317 nĩ wakinya ho nĩ nginyĩte ũgwĩkĩrĩte cigana ngwĩkĩrĩte box number 5 aha bakĩra igana rĩa 99 aha na yuma na 80 wow 80,000 that's good money very good congratulations thank you very much ũgĩtinde wega ona inyuĩ mũtinde wega ĩrathimwo tũgeithanĩrie kũu Kĩrĩnyaga amen okay tũgagĩthiĩ na mbere reke hutia andũ erĩ kana atatũ nĩguo tũthiĩ na mbere Anthony Njuguna let's guard our spiritual body to fulfill God's will Lucy Kagunya wĩ Gĩthũrai kuona Jerry wa Kariko wĩ Nyandarua Boro wa Mamfafa wĩ kũrĩa Bungoma na mũndũ ũgwĩtwo Anthony wĩ kũrĩa mwena wa Ting'ang'a priesthood nĩkuo aratũnyitĩra akĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice wa Ngũi Mũgoto watching from Maragua my pastor anakupenda sana mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ann Barton Singer na Berin Bobo ekirito teto Nyeri na mũndũ ũgwĩtwo Lilian Kinyua kaiga powerful teachings na Irene Joseph glory to the most high daddy more grace to you tuna andũ aingĩ mũno methini wa mũtambo tutanaikirie nĩ ngũkũrĩtie ũhoro nĩgetha tũke harĩa tũgũthiaga he magongona merĩ kĩgongona kĩa gĩtari na gĩkĩ kĩngĩ kĩa Ngai tũgũkũrĩtie why is it that constantly there is either love hena wendo involved ti wendo wa brother na sister ũkongwatagira indo iria ithatũ ndĩka nĩ ũkũririkana ingĩhĩngĩca mũndũ wa mbere ugire nĩ ũrĩa ũrarirĩte na the opposite sex number 2 yes kĩndũ kĩrĩa tũmaga mwathani akwĩhoke mũno na tũme one wĩna discipline ya kũrĩa ũgathiĩ tondũ gatagate gokinye kũrĩa ũgathiĩ nĩ kũrĩ test cia Ngai Ngai nĩ arĩ test ya kũrora kana nĩ ũga handũ okoe okigerio tu nĩ mũthĩnjĩri okinya ndetwo kana nĩ ngahandũ atumia without any intercourse ala rĩu kũreherwo hakuhĩ naniĩ kũhandũ atĩa nĩ ngumĩra ndĩ mũhotani nĩ ngumĩra na wĩira wate ndia komirwo na ũmwe ndia hengĩcirwo na ũmwe na ndũkũma treat ũru no nĩ ũgwĩkĩra mĩhaka ĩrĩa yagĩrĩire nĩ matĩĩte kĩgongona kĩa Ngai na tungatwo ndĩ naguo okorwo nĩ biacara-inĩ nĩ atĩa kana compromise kana men kana ladies okorwo wĩ who thĩinĩ wa ũtungata wa biacara okorwo nĩ kĩhiko-inĩ aroritaga nao ũndũ namba 2 how do you solve issues ũcobaga maũndũ atĩa kwĩ andũ very high tempered ukĩmũria kĩũria tu na kĩgongona-inĩ kana nĩ biacara-inĩ wa mũkora nduka-inĩ wĩna kĩna emotion moods maũndũ marĩa Ngai witũ atestaga kana nĩ ũkahota kũhandũ public na kũhandũ emotions cia andũ aya angĩ tondũ one the senior no kinya korwo na ngoro nene ya kũhota kuabsorb na maturity ho hota kũmeria maruo maya mangĩ mothe muoka namo amuhe study ĩrĩa ĩmwe tu muoka na demonstration nene mũno mũkiugaga hi na hi no we arũgama amwe inyuothe aturanĩra maruo manyu amameria acoka arũgama family amwĩra tũgwĩka ũũ na mũigua solution no ũngĩona mũndũ gũka na wĩ kũndũ thiaga na ndũrahota kũhandũ issue yoka kĩhiko-inĩ issue yoka nĩ nini mũno just a message nĩ arama kũhandwo ingĩkorwo ĩgĩko fulani gĩgakũgia rĩu gakora no break kĩhiko tondũ kaicũ kanini rĩ nĩ kakũremire na even no kambĩrĩria thĩinĩ wa courtship wadana video-inĩ cia reel kana TikTok na wherever akora mũndũ engara-inĩ ya mũndũ atiranĩtie nayo egũthiya interview atiranĩtie na ngari ya bundos na ndoĩ mũndũ ũcio kamwĩra excuse me madam ũcio agũrũka mũno na nyitwo nĩ bunjo wetigana niĩ bra tondũ mwene ngari nĩ mũndũ habo ehumbĩte ta mũndũ casual na nĩwe boss na nĩ ũrathiĩ interview gwake
later on mũirĩtu ũcio akoraga thĩinĩ wake akora nĩwe ũgũtabiagwo nĩ mũthuri ũyũ akagwakĩra nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe nĩ aremirwo nĩ kũhandũ kaiciũ kanini atarathi interview koguo ingĩkũnengera kambuni wĩ HR ndũkahota nĩ ũkaronda andũ nĩ ũkamaingata. Namba 3, how do you deal with money? Who are you with money? We na mbia mũitagwo atĩa? Emotional maturity is no nginya Ngai akũmbe na kũnore nĩgetha ũhote gũkana handle issues cia maũigui feelings. Andũ aingĩ ta ithuĩ rĩ nĩ kũhothondekwo twarĩ arakari tukahamba igũrũ mabati-inĩ no huruja twarĩ arakari twatwara ngari thibidi ya 200 tũgweta kũgwa tũgwe but Ngai agĩtũmũndũ wega tondũ Jeremy yugaga atĩrĩrĩ mũmbi wa nyũngũ amĩũmbũraga athondeke ũrĩa ekwenda. Thĩinĩ wa destiny mũndũ wĩ genuinely ũrathi destiny nĩ ombũragwo akombwo afresh na ombũragwo nĩgetha awayo another thing. Adirikania rĩrĩ anyway rĩrĩ unifinyange ũragera mathĩna mau tondũ ndainire rwĩmbo rũu nĩgetha gũmbũrĩ no nginya wambe ũmomorwo nĩ kũmomorwo ũramomorwo tondũ ngwĩrire ũndũ ũmwe tĩri wa kĩrĩ ũrehagwo harĩa ha Kenyatta ndũngĩrehwo hau ũcoke ũtwarwo nduka-inĩ no nginya ũmbwo rĩngĩ. Tũgũraga nyũngũ no ti tĩri so tũgũraga product not material. Maũndũ mangĩ tũragerera nĩ wombirwo kidogo ũkĩoneka apa ndũnyitĩte thinga ũkomborwo mwena ũyũ no kũrĩa mũtungatĩri na andũ 20 na nĩ kũnegena anegena. You have to be cooperative. Probably ũrorega nginya acio 20 ndũhandũrĩte ndũhota kũhandwo rĩu ũrenda gũtinda ũgĩtuĩra nĩ wenda kanitha wa andũ 1000 na gĩbaũ ndũrakoma nĩũramaruma o warũgama harĩa mbere. So sometimes Ngai nĩ atũthondekaga na reke ngwĩre mwana wa ithe witũ no wĩtũrie werũ wa kĩganda mĩaka tondũ kũmbwo kũringanaga na mũmbũ no ũthiĩ gũthondekwo wĩcomore ume nyũmba-inĩ ume gũthondekwo-inĩ. Hĩndĩ ndathikirie mũtungatĩri ũngĩ I think wa South Africa etagwo Gambogo something ekaga atĩrĩrĩ twathire gũcaria andũ tondũ tũgacaria andũ arĩa morĩte moke thamaki-inĩ no thĩinĩ wa barabara rĩ tũgĩkora andũ arĩa morĩte matoĩ nĩ morĩte magĩtũjoini tũcarie arĩa morĩte. Rĩu twĩ thĩinĩ wa timu-inĩ ya thĩnjĩri rĩ twĩna andũ morire tũcarie arĩa morĩte matiũĩ. Rĩu thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo rĩ ũkoraga twathi gũcaria arĩa morĩte tondũ nĩ morire rĩ nĩ marehia gatagatĩ-inĩ tondũ no morĩte no matiũĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wa gũkũ thĩ rĩ kũrĩa tũthiaga rĩ no kinya ũmenye emotion ciaku he maũndũ mwarĩ wa ithe witũ ũkiraga namo wakinyita mayo gakunda pini ũkaigua ndĩ ya gũtheca no ndikwaria tondũ ndĩkĩrũ ndĩragitĩra. Paulo oigire maũndũ mothe mekagwo nĩ mega piũ no ti mothe mamwagĩrĩire koguo he maũndũ ndĩkagunya itangĩka nĩ mega ndĩ mũndũrũme not good for you. It is not worthy my calling, not worthy where I'm going. He ngari tangĩhamba ya mwĩki tondũ ndinathiĩ mwĩki ndathi gatũndũ no tati ngari nĩ njũru sawa nĩ nganya ĩni ngari mũno no tondũ kwĩ kũndwara handũ hathiĩ na mwĩcako nginya mwĩki-rĩ na gũthiaga gatũndũ-rĩ nĩ hambe cia 146. Wow, tuhutĩrie ciĩgiĩ mbia tũrĩkie. Namba 3 yes money ũrĩa ũndiraga na mbia oko he kĩndũ kĩanagũra ũtungata ũyũ kĩanagũra nginya ũtongoria nĩ mbeca. Ndanona andũ mokĩte kĩgongona-inĩ gitũ na mbia kwenda kũgũra gift na kwenda kũgũra healing na oko he kĩndũ kĩakiucagwo mũno kũrĩ andũ arĩa matungataga nĩ arĩa meragwo nĩ moire magongona ma haki na ũngĩkaheo million can you serve God in a million? Wĩna million bengi no wĩkĩgoni ũkomete ũkĩrĩra wĩna million bengi regardless of mbia iria igoka na iria wĩna cio na kana ciage gũka no ũratungata. Namba 2 wĩ biacara-inĩ ũrokire wĩra ha Kameme ngari nene ĩnja mbia i bengi na thimũ-inĩ gũthiĩ handũ tena mbia na bado rĩ no ũrakorwo wĩ humble submissive na wĩna nyota no ũrenda Ngai wĩ biacara-inĩ nduka-inĩ ũkĩroka gũthũkũma 500 kana 2 no wĩna million 20 bengi mbia nĩ igũcenjagia mbia igũtuaga kĩ mbia nĩ compromiseaga we nĩ ikũgũraga nĩ kuaga kĩheo nĩ wĩkĩraga mbia mbere. He mũndũ ngĩona 100 agũrũke na gĩhunjia Sunday akora mũndũ ũcio reke ngwĩre ta igana rĩmwe niĩ na kanitha reke ijũke ndĩna mũcemanio athiĩ ndangĩcoka. We have had a lot of cases like that.
issue ĩrĩa ũrĩ ũhandũraga mbia Yeah. nĩgetha Nĩ rĩrĩ mataga. ũngĩkacwarwo thuti ya mbia rĩ no tama ya mbeca rĩ nĩ ma mbeca nĩ yaje nĩguo marĩko Nĩ mĩgacoka njega. herethu no kĩone gĩkĩ warora andũ makĩhunjĩrio rĩ andũ aya othe maikarĩte thĩ rĩ mena makari marũgamĩtie nja nĩ ũkenda mbia ciao kana ũkenda ngoro ciao to he maũndũ merĩ ndoka gũtungatwo nĩ niĩ ũrenda ngoro gũthondekera kana nĩ mbia ciakwa ũrenda ũngĩkeheria thuti ya mbia ndũkone mbaca ĩrĩa nyitĩte ndanona mababa akwa akĩra ũhoro magĩcakaya agĩcokia 100,000 ndĩ hau njikarĩte thĩ akau mũndũ wa Ngai ti igongona ndathi kũruta akanjĩra pastor wakwa nĩ tũhoe ici itingĩgũra tungata ici itingĩruta igongona kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ gĩtingĩngũrĩra destiny ndikakuoya mirioni ngũre destiny yakwa ndikoe 200,000 ngũre kĩndũ kĩnginye harĩa ndĩrathiĩ na tio destiny ya Ngai he andũ maigaga nĩ makinyire na destiny ndĩkinyagwo na ihenya nĩ ũkinyo ũgerere maũndũ maingĩ na destiny ti gũtonga ti ũgima wa mwĩrĩ icio nĩ irathimo ciothe destiny nĩ kũ fulfill purposes of God iyo nĩyo destiny ndĩ mũtungatĩri mwĩto-inĩ wakwa rĩ nĩ ihingagia wendi wa Ngai wĩ mwĩmemerekia rĩ haha ũkĩte kũrĩhwo nĩ mani kũrĩhwo mũcara mũico wa mweri nĩ ũhingagia purpose ya kĩrĩa mwĩkaga na mũndũ wa Ngai the purpose of God in you bestowed in you ĩgakũheaga grace destiny ya wĩra waku na karia kana nĩ ũhingagia tondũ mathaa maitũ mathiaga na ihenya mũno nĩguo tũrĩkĩrĩrie ndakĩra mũrori wa Kameme TV mau no matemo ma kĩrĩkĩrĩro na kũgitĩra kĩrĩkĩrĩro na ndakĩra tondũ wa gũthikĩrĩria ona kũrũmĩrĩra ona kũrespond ona gũtext na kwaria Ngai witũ akũrathime we wathikĩrĩria we wanyita ũndũ rũmĩrĩra maũndũ macio mena ndinaria tondũ nĩmo niĩ ngũkĩte bangĩte kwaria nĩ Ngai watũteithia na twaria o ta Ngai ũrĩa angĩenda twarie mũbango wa Mwathani nake Ngai tũragũteithia we wĩna kĩrĩkĩrĩro kĩnene we ũgeretie kumĩra ndũ wahota kumĩra ti kũhingĩrio hingĩrĩirio ti kũgirio ngirĩtio kũingĩra ũhingĩrĩirio hanini no challenge nĩ gũthira ndũgakue ngoro ĩ mũrango-inĩ wa kũrĩa ũthiaga ndũgakue ngoro ĩ mũrango-inĩ wa kũrĩa werekagĩra na ndũgakue ngoro wĩ harĩa werekeire gũkinya ĩtĩkĩra gũpacu na Ngai ndũkarege gũkua ngoro ndũgateanĩrie kĩoneki ndũkeheane ndũkeyendie ndũkeneane ndũkendio rigithathi ta Esau na irio cia thani ĩtĩkia Ngai Kristo nĩ gũkũrathima Ngai ũcio wagwĩtire nĩ agũtũma kĩoneki gĩaku kĩhinge na kĩranĩro gĩaku nake nĩ kĩa na amina nginya mũrathime amwĩke wega amũtũrie gwake tako Pastor Paul Kagunya kuma Bristol studio ya kũrĩa Ting'ang'a ndungu rwa Reverend Mwangi Zakayo wala kamũtĩ-inĩ na nginya mwende tuhingĩre na njĩra mahoya na njĩra nguhĩ nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie kĩ tũhoe Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi nĩ watũteithia na watwarĩria rĩtwa rĩaku rĩrogathwo ĩtĩkĩra kiugo kĩrĩa twaria gĩtuĩke kĩa magũ na hinya gĩtuĩke mawĩko thĩinĩ witũ ũrĩa wakĩigua kĩhũthĩre gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ we ona studio mĩrathime merekia othe na fraternity tũkĩgo tũrathime na gũtũhitha rĩtwa rĩaku Ngai thĩ na mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya na twacokia ngatho no ngenda kũnginyĩra ndĩrĩ to maginyĩre ngenda kũnginyĩra namba ya thimũ 0728 64 7767 0728 64 7767 no twarie makĩria ũhoro ũcio kanitha-inĩ ngoragwo kuo every Wednesday kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 9 na every Sunday na o mũthenya ũngĩenda kũnyona rĩ namba ya thimũ nĩyo God bless you God do you good thank you so much Mwathani akũrathime mũno Pastor Kagunya nĩ gũka na kũgayana kiugo kĩu kĩega mũno na gũtũririkania akuongerere ũgĩ mũingĩ na thiĩ na mbere na gũkũihũrĩrĩria amina mũrori wa Kameme TV reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ no nĩ njũĩ hakĩrĩ ũndũ wakĩo he ũndũ wa ririkanio ndũkae gũ compromise destiny yaku nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũkorwo magĩthira harĩ ũrĩ nĩ ũrahingia wendi wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku of course tũrĩ andũ a ũhũthũ no Mwathani agĩkoragwo ho gũtuongerera hinya twarĩa cia mũndũ wa na thĩinĩ njuga nĩ mũndũ wa na thĩinĩ tũkamwĩkĩra hinya rĩu ngwenda tũkinyũkie thĩinĩ wa ikereka rĩa nyũngũ